niguo guku Onye wa gathoni oturirie Jose Jose tutinge muria ucio no atute makuritana na kahura niguo athuka netuora ithuothe uguo no me he mundu ungithie taringi urite kundu uria mundu athia nginya town ni urenda kumenya ringi building fulani wathi ukoria mundu ni wega ukambaga kurora mundu ucio uroria ri ni wa muthemba riku tondu reke ngwire he mundu ungithie kuria na tondu ndarota kuonekana ta atoi Nairobi ri egugwira na ndakui ko mislead uthiururuke Nairobi uthiururuke ndau thone ko gutona mai brother ria bele tukire Nairobi ri tukiuria mundu twerago wathie KICC wakinya hau ni ukumenya taoni yothe tukiuria na ukiwa KICC Hilton iko wapi twekorire community na kuthutha wa pai twelete town na tutiki turamiona ni mundu wa tuli unaona ukienda na haka njia uende kabisa utapata magari zikipita pita hiyo barabara twekorire community Koguo kavoka karo no ciororia okana ta ugumisiri ni wega thiko ci digital ni yahuthirie maundu mwiroreri ugakorwo na pin akikorwo ni mundu urathi kuna kamera nitumie pin be the location pin yogathi hari ogapini how direct ugakinya kuria wagire gugikorwo gikinya otherwise ni muthenya wa gatatu hari wiki ino ni ngagikamba gugikorwo ngicokia ngatho ni muthenya wa ira. Wow, it was a brilliant, it was an awesome, it was an amazing, it was fantagorgeous, it was a burette, keki mistress, it was hottest, it was kohakwa keki, cotyledon, well, it was super coated with demarcations of the fellow Kenyans. I tell you, it was awesome. It was nice. But the era kiambiriria oega, era rigiriria oega. Now I'm 1 year old. Botiko hihia. Dera mwako ngi. Ando mara makione miaka yao ora kenune kuneneha. Wewe shinda hapo. Na mimi niko 1 year old. No thimo yaku era busy muno. Ni enjoy ile onyitete ona moko macio. Mwaku mona gito. Wewe mwendeni andu niguo mutoto wa watu ndamera ona ndimendete muno na ngai uria wa mwe turia marathimite amurathimite nyuothe tondu na turari na an awesome na video YouTube by the way ale matananyitanira na ithui tukire kekia iko YouTube already click MC Rosemary kare KRM channel ni ugukora maundu mothe marekekire mathaka muno makeria na thank you so much otherwise not turagithie na mbere muthenya ni muthenya wa Wednesday ladies night na nditumuhaririria maundu maundu riu hau tuokerere factor maundu passion kiria secession maundu meno gima mwa nginya ni shati ni atiriri ndarukwira Fellow Kenyan dona ni no gwe Fellow Kenyan so fellow Kenyans partial secession leo ni ona nikio turekire maundu macio na mugathe ni aranjetete aranjuria tuhingure Nairobi atiriri heura rangu ko no uri uhuru no na uri hangira uhuru gada itako Nash ando fulani so fellow Kenyans session koigwa weikare wega kana mwathokia maundu nginya ma kwirora sanitize eka social distance wirore ngikondo na shughuli taoni weikare mucii mukihota gwika maundu macio mothe thiko icio 21 tutigucokia Kenya lockdown. I tell you twina munene gageta MC Rosemary kare KRM na konania ni riches wa haha kwa haha nani geto Steve Jogu kegonyi wa shosho na mweta tutore na hamwe kahoro nginya cia hare thaa 11 kwi Wednesday na ndeta tugikora tukira mwiroreri haha ati tugicokereria ni maundu mo fire na ndukariganirwo atiriri Farmhold Ventures Limited yes makirio mitambo-ini ndia amigoda ngothi na bei ciao ni bacere kabisa na nona wiru iru tauni hari tauni nona nyumba yandikitwo Doctors Plaza nona hau ni kugethanira na Cooperative Bank wigire ku wina mbia ciaku o kuri second floor na ungihota guka kuoda kwirire ku ni ugutugwo free of charge tugicokereria ni maundu maingi megie endia amigoda ngothi wekene ta Farmhold Ventures Limited in the meantime ndacũthĩrĩria Studio B ndona kama kaini akondani ya nyumba omothe mugithi cia wendo request zianze kuingia otherwise gakiona shiko ka people akiuga atiriri ni regretaga ndio kana wehe kaundu ikaraga go ka regret
maundu maingi no karia ndirigitetaga muno ri ni my previous relationship. Kusha na turiona ndereti tugicokereria maundu macio na mangi maingi ni urigiretaga ni ndi murigiretu. Acha nikushukuru Bwana, umenisaidia
nifike mahali nimefika. Baba wewe niyepeneza, maishani mwangu wewe ninataka ebeneza, nijengwe juu yako, ninataka ebeneza, uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni, na kutamani sana, jiwe langu la thamani, na kutamani sana ebeneza, jiwe langu ebeneza, jiwe langu. Maisha yangu yajengwe juu yako, mimi nataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba, ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe, nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ndiye uzima wangu. Ninataka ebeneza nijengwe juu yako, nataka ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni, na kutamani sana, jiwe langu la pembeni, na kuhitaji sana ebeneza, jiwe langu jiwe langu. Esta karanja waro yuwa kaina tukundani kona chelo akitakotea hawa watisara. Sema kamwea, I hope you're getting well soon. Wamero officer wanyambia ukundani. Now coming sure ni wakli Facebook, tuko live. Share, live Facebook, recovery. Facebook. Chaupele mpenzi, hayo usemayo, kama ni maradhi yapeleke kwa daktari. Chaupele mpenzi, hayo usemayo, kama ni maradhi yapeleke kwa daktari. Wananiambia niwache rumba, na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Wananiambia niwache rumba, na mimi siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Oka Tata wasoko chona kondani. Dai mongi ni wale shida. Jojo e prasa tena sabisi de manita. No me pongo ya wabisi. kama wanipenda, twende kwa Baba, akisha kuona nitoe mali nikuoe. Kama wanipenda, twende kwa Baba, akisha kuona nitoe mali nikuoe. Ananiambia niwache rumba, na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Niambia niwache rumba, na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Wananiambia niwache rumba, na mimi siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Wananiambia niwache
ya, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Asante. Ndiarero eno ndiare mogonda, nekareire mugamba wa ikumbi, etereire mukwana banga na mangaraganie marigo kiana. Etereire mukwana banga na mangaraganie mamigo kiana. Kuria na gitio na makana ni wega tuikaranie. Ekiongo kuria na gitio na makana ni wega tuike wakwa. Ona wandega no kukoinera. Ogatena kitu ya muda kwekare na unayemana. Ohano. Kaira tunanie wa niyo. Ndia kwa nyungu atareire ekiongo kuria na gitio na makana ni wega tuikaranie. Ekiongo kuria na gitio na makana ni wega tuike wakwa. My fellow Kenyans, that's the session. Finally. Yeah. Chikagande nyiki kanirenda na wakondugera. Ekiongo kuria na gitio na makana ni wega tuike wakwa. Ekiongo kuria na gitio na makana ni wega tuikaranie. Salimika sana. Wena dauti ya kondo kwa mwana kwa Kenya. Na ndio wanashika. Wewe unalilo kari ndio ni Farm World Ventures the area ame kuonekana na Royal Town. Dr. Plaza hali ya second floor. Ena project wena mama tukifanyeni bypass. Shilingi giriki kana ni kwetu. Wewe watafute baya hando enda. Na toka tunaorehere deposit ya 50,000. Nakutumire Mombasa iria inelere inene ngirire ngubutui yandi nohoya wendo. Nakutumire Mombasa iria inelere inene ngirire ngubutui yandi nohoya wendo. Muthenya wa wendo. Yes, you went on Wednesday. Kakae mwendo wa Kenya Mombasa ukingira meri ni ugithie kama ukaini ni ngetigo yereire ngubutu. Mwendo wa Kenya Mombasa ukingira meri ugithie kama ukaini ni ngetigo yereire ngubutu. Wadira gutiri undu murundari tohiki uri murarerie bete na neti ugishitiga bota mbutini Mombasa. Gutiri undu murundari tohiki
Mombasa iria ineriria inene irira ngutui yani no ya wendo Shiva shirengoro ine deire hinya muno kuma wenda gukwero madini na ndokoiga ndigwicokia ningenda kwegwatia nie njugete Ngai nĩathũire no harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginyagie ndenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩ ta menyete indo iria njega nĩ iria nĩ tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ iria nĩ ruo rũingĩ ngeragĩra ndamenya atĩ nĩwathire na wathire ũkĩhinga kũngĩ ona twana nĩwagĩire rĩrĩa ngakinya kwa ngoma hihi nĩngacindwo rĩngĩ na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ nyonaga atarĩ maiganu ndenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ iria nĩ tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ iria nĩ Mario wa Njeri ngari na mĩgũnda ndege meri na mũroti ũrĩa wakũhikirio taguo no ngoro nĩ mũthamaki na tondũ niĩ nĩ ũmwe wao na andũ nĩ aingĩ makwendete no nĩthinĩkĩrĩire kona nĩtuona ndirĩ ndakuona nĩenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ iria nĩ tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ iria nĩ iria njega nĩ ciakwa akĩndeithia gũkiria ngita ndetetia wa mũira ndani nĩkĩongo ya mbũri na mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩongo ya mbũri thĩ mĩrongo ndaceria ciari matũrathime nĩ wendo maya andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra ruci mendago makuone nawe mwendo wa ruci andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra ruci mendago makuone itũgego na tũithoto otanjara tuko nagwa ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ itũgego na tũithoto otanjara
wakwa nĩ mwega biũ. How are you doing? I'm doing great. Thikũ ici andũ matirageithania na moko. Kũrageithanio tu na ciugo. I tell you. Yeah. Umekuwa salama? Mimi nimekuwa salama kabisa. Yes. As you can see ona nĩ ũrona nĩ nora norete. Kuma rĩrĩgana kana kuma rĩrĩa tũkĩrĩga kuma nja. Kamũra moyo juu. Kule hau. Ndũkuona nĩngĩte kamwĩrĩ we. Haya. Thank you so much. Yeah. Na kĩgoco. Wega. Rumba toka tutwaranĩte ũguo. Nĩgetha tũrũmbũiya nĩ television ĩno itũ ĩroragĩrwo nginya nĩ andũ mekũraya. Ona arĩa matarĩ nginya Gĩkũyũ. Rĩu ũgakora nĩ twamarũmbũiya nginya na tũrwĩmbo tũrĩa mangĩthikĩrĩria matikaigua matigĩtwo nja. Yes. Thank you so much. Yeah. Na ukwamba wikoro hanini. Yes. Na ndigetha tugikorwo tugithie na mbere na ari ukihumke. Ugicokereria hihi utubandire nyimbo cia muthenya tugoriko. Umuthi nĩ muthenya wa Wednesday. Na Wednesday utamburagwo wĩ muthenya wa wendo. Ndimenyaga nĩkĩ mũno kĩrũmbũiyagio mwena-inĩ wa andũ aya. Andũ aya twĩroragĩra. Indo ici tuombeirwo. Indo ici twekire atĩa? Indo ici tuombeirwo. Rĩu maheirwo mũthenya ũcio wĩ wao. Na tondũ ona kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga arũme nĩo mabatie kwenda andũ aya. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatie kũmenda. Cokera hau Magimaici ndanaigua wega. Magimaici nĩ ndĩramenya wĩ hau. Ndĩrauga atĩrĩrĩ njokere wega. Oya karamu na karatathi. Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Karamu na karatathi. Gũtuĩkaga arũme nĩo mabatie kwenda andũ aya nĩgetha nao matwathĩkĩre. Ũguo mũthenya wa mũthenya no tũmadedicate all our love to them. Tukimonia wendo witũ na kumainĩra nyĩmbo iria mekũigua me comfortable nacio. Ũguo nĩ ndĩmũharĩrĩirie maũndũ mega, ũguo ndũkaume hau mũtambo-inĩ. Nĩ horo wa ma. Yes. Ndĩrakĩona andũ makĩarĩtie o wega. Nĩ ndĩrakĩmenya kama gũkaimia gĩkoragwo shabiki na bemwe haha kwa haha. Yes. Na nĩ ndĩrakĩona andũ nĩ makũgeithĩtie magakũnyita ũgeni team haha kwa haha WhatsApp family group. Ririkana kwaranĩria hamwe na ithuĩ nĩ 0721 8903 11 gĩbũgũ mwanja igĩrĩ ĩmwe inyanya kenda gĩbũgũ ithatũ ĩmwe wambĩrĩria na hashtag haha kwa haha nĩtũgũgĩkorwo tũkĩona ndũmĩrĩri yaku na twakũtunia mũkwĩ na Facebook Gĩkũyũ television na nĩũgũgĩkora update na post ũgagĩkorwo ũgĩtũhe woni waku ũgagĩkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ ũgatwĩra rwĩmbo rũrĩa ũngĩenda kama ũkainia kũinĩre maũndũ marĩa mothe ũngĩgĩkorwo ũkĩrirĩria no wega ũgĩkorwo ũgĩtũmenyithia nĩgetha tũgagĩkorwo tũgĩgũkinyĩria ũtekũriganĩrwo twĩ live one on one Facebook ya MC Rosemary Kare KRM ona kũrĩa kwa Rosemary Kare page na already nĩ tũgĩkoretwo tũgĩikia koguo woni waku nĩguo twetereire kana nĩ atĩa Steve fellow Kenyans ũguo kiuga rĩ ũkĩhana ũguo rĩu nĩ tũkenete koguo atire maũndũ maingĩ ũmũthĩ nĩ nginya ngite kunyuo wendie rwaku tũringithie ũkene ũite gathigino ithuĩ tũthiĩ nawe nginya mathaa macio mangĩ maũndũ makagĩrĩra marĩtie mũno nginya rĩona kada ĩtagwo pianist ya Kasarani Pius. Arauga nilikuwa najua kama wakiingia hapa mtamwaga jasho. Niye niona. Ni wanyu nange hutahuti ogwe mono nakiria. Uko kabadie rĩu no hote kũigithia gĩthigino rĩu nĩ kirio. Nyereke kwĩre kinya nĩndĩrathũkia makeup ya King Nash. Nĩ kwĩhutia mũno rĩu mĩmĩa nĩ kĩthithinire no nĩ maũndũ gũkĩagĩrĩra. Na ndĩrenda ĩmwe kwa ĩmwe Steve ngorwo ngĩrora andũ arĩa metĩkĩte register. Koguo producer andũ arĩa metĩkĩte register team haha kwa haha sweet bestoza. Na nĩngwenda kama ũkaingĩharĩria na rwĩmbo rũmwe dedication from Kare to the sweet bestoza. I tell you. Na ũmũthĩ arĩa magĩkorwo makiamũkĩra WCW nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baby She na Mary Amayeye. Acio nĩo WCW aitũ mũthenya wa ũmũthĩ mwĩtĩei biũ nĩ mũthenya wanyu. WCW maanisha atĩa? Woman Crush Wednesday. Woman Crush Wednesday. I tell you. Oko macrash. Ni macrash nĩ rĩkũ? Koguo register nĩ ndaihu mũno. Kende nĩthome o ũrĩa tũgĩthomaga kawaida. Ngakiona Celeste Masha wa Naikuru, Baby She, thank you so much Mary Amayeye, Shiko Kenya, our one and only admin, thank you, nĩ wĩra mwega ũrutaga. Agagĩbuatwo nĩ Harry Kibe, our manager, our
our register manager, thank you muno makiria ni wira mwega urutaga. Daniel Jamuhuri ndakuona, Queen ya Kim Favor Kamwea, Esther Karanja wa Cairo, Derry M, Liz Shit, Maria Deranja, Wainaina De, Wainu, Muhesh Mureithi wa Narok, Betty Getahi, Bishop Agatari. Thank you so much, Gracie Shees, Sam Kush, Grace Katiku, would always to Rose, Mwene Kagema, Diana Bere. Diana Batoendi. Kiona Rahab Karembo, Shiro Ras Mwangi, Yeshuru wa Kahoa Raini, Gasheri, Queen Flo wa Gatudu, Etanga Queen Gasheri, Dr. Yule Mpola wa Yekero, Kijo British, Jemo Bridge, Faris Dramist, Migwewa, Kirigiti, Liz Kamama, Carol, Chelsea, Esther Kurukago Show, Devi wa Karate na Bapti Nish Devi, Jemko Queen of Nyandaru, Jerry Mesh, Governor Maisha wa Kiwo Show, Mdi Brownie Newton na Jairo, Yuri, I see you, na Danjo wa Regen, Ohamwe na Morris King, Mohe the producer, na Munede Murasta Ohamwe, na Fenadine, na Akakirikiri yaka ugatiriri, pamoja hadi tamati. Happy Window Wednesday. Oh yes. Happy Window Wednesday. I tell you. Very good. Tukinya ugitukura ya Facebook, utirere ya mamena mwenukanithie thimu mo. Komokete na hemu dule takanjia rajera. Iyo show iko juu sana. Ninaionea nyumbani. Yes, na eka degete kwa Ibra irakutwalia kuma mwana wa Kasarani. Okay. Na leo show iko top sana na leo dege yeko on the list bro. Aja. Arata dege. Arata shio. Rweboro nirwekirwo. Na show ni moto sana kama kawa. Aya, hemu doga Kabere Junior tuned from Githiga, Kiambu, Mkosete. Thank you. Hilda from Juja, well represented. Hakwa watching with my bro here. Alright. Gidekai. Wow, the show leo is lit. Niko ndani kabisa. Gotea huyo boy wa kwetu. Aya, usione Kairone mama wangu. Kutoka Runda B aka Matopeni. Ani yako nyingi ndani hiyo. Esiolea kutoera no. Ati kama wanichezea Samido moja akirudi hapo. Kayu ni kumemuranga ka darasalimia kama usana. Ati muriega. Tuyega fio. Kama ukaini karibu nyenera tuagara. Tuagarana nani Yes. Tuagarana nani ni Jeremia. They can always in mkomua guys masi mamake Brandon. Thank you. Na nikana turi na dereti. Mani. Turi atiriri. Hihi ni break up iri ko njega. Ni break up ya kwirwo ni twatigana uheo notice kana hihi ni break up ya gutigwo hatari na notice. Yes. Yo ni dereti ya muthenya wa muthi mwirorere. Tutirarere maundu maingi ni uguo turori atiriri. Break up ya gutigwo wirwo ni twatigana ringi uheo date pero nitucemania wirwo ni undu wona no nari wacha tuachane kana hihi ni break up ya ona watigwo hatari na notice wathire utari nginya notice andona tiga kwigucokeria mugithi no tutikariganirwo ni undu wa uhoro wa Farm Hall Ventures Limited edia amigunda nguthi mena project igire na project ya mbere imwe ni wiko emwe na kule mwana wa Kangundo Road ni hado 300 meters off the tarmac area mwana wa Eastern Bypass. Oh yes. Na ni mugunda mwega muno mutheru 50 by 100 na kule ndo majete kinya development kogo ndurathi ati wikore we wiki ando majete kugwithia tumia kole makairiga makaje kwenja githima haria. Oh yes. Na migunda no ina security we na maida farafara ni kinya hakuja. Okay. Na ndio ila umatia 600,000 Magana matada tutima milioni maya wajagia gagukomba kio kagie kanekiri na to uona to ginya wigirire ciothe. Yes. Ukianjia kumariga deposit ya Magana meriri ni ukuneo mugunda ici ngi uri heka hora na kahora na ready title deed. Oh, na mugunda yo ni freehold. Freehold. Ona kuria matu Kivandini bypass ni 50 by 100 giri igana rimwe tu no gikoro ukigwatira mugunda waku ririkana no gikoro ukimacerera kuria Ruiru town. Yes. Na ni Doctors Plaza second floor kugethanira na bengi ya Cooperative Bank ukienda kwaraniria na Jerry ri. Yes. Jerry ni ari na baadhimu age Jerry Jerry gasheri gaitwa namba etagwo 0700 oh yes 667922 0700 667922 alright ukahoroka heo maundu ma mugondo tendereirio wega na ukamenya kweli mugondo wi bata na ndi kinyeraga no ndo itu
we gwatereka mugunda mucio ndakwira iyo igikorwo busy no araniriye na shiko kugerera 0700670220 0700670220 kukiananirie na shiko wako kwa Farmhold Ventures Limited. Kama we haha yes kama ako hapa yeah ni ucio wewe atene yako we ucio no hau haitu na haha haitu githogoro runda ne runda B etagwo runda B no haitu githogoro andu etagwo matopeni ne neighbor yeah haya ndenda tugikorwo tugicokereria rwimbo ile yeah na nitugugithie na mbere mwiroreri tutakukuruma ngima kenywa suru agekera kaseti tuigwe muziki twarĩire ngima tukenywa suru agekera kaseti tuigwe muziki ngĩiyũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni ngĩiyũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie we ũkĩũra ũtukũ karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie we ũkĩũra ũtukũ engiuma kwĩ mami yagũkorire yuga ngweterere yũthiĩte bata ngiuma kwĩ mami yagũkorire yuga ngweterere yũthiĩte bata ngiuma na mbotoraiti ndũgagĩkorwo yũgũire kĩaro gitũ na nĩkĩa irima ngiuma na mbotoraiti ndũgagĩkorwo yũgũire kĩaro gitũ na nĩkĩa irima karĩ kĩwonire kĩrakara nĩguo umĩrie we kĩũra ũtukũ karĩ kĩwonire kĩrakara nĩguo umĩrie we kĩũra ũtukũ enda gwathire thegi nginya kĩrĩrĩ ona gatĩrio nginya kiugo kĩa mbũri ndagwathire thegi nginya kĩrĩrĩ ona gatĩrio nginya kiugo kĩa mbũri ndathandire rũbu itekũmenya andũ aitũra makiuma mũĩ nĩ mĩkora ndathandire rũbu itekũmenya andũ aitũra makiuma mũĩ nĩ mĩkora karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie we ũkĩũra ũtukũ karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie we ũkĩũra ũtukũ Jayce wa Casa nĩkĩwonire ndagwathire thegi nginya kĩrĩrĩ ona thatĩrio nginya kiugo kĩa mbũri ndagwathire thegi nginya kĩrĩrĩ ona thatĩrio nginya kiugo kĩa mbũri ndathandire rũbu itekũmenya andũ aitũra makiuma mũĩ nĩ mĩkora ndathandire rũbu itekũmenya andũ aitũra makiuma mũĩ nĩ mĩkora karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie we ũkĩũra ũtukũ karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo
umeria we ukiura tu ucio tondu ndi orire reke ndi muinire karwimbo gaka no korwo ngahota gutumeciria acoke baby ndie kwendete na ngoro yothe orwo ni nie ndirorio ingiuga turikanie tondu turi agima na no turakura tugiake muciĩ witũ kairia twage hinya tugiake muciĩ witũ kairia twage hinya reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie coka tu mũciĩ no korwo worire nĩ ũndũ wa gĩtanda gĩkĩragũrwo gĩkuo ũguo rĩu ndũrĩ na excuse baby niĩ nĩkwendete niĩ na ngoro yakwa korwo nĩ niĩ ndĩrorio ingiuga tũhikanie tondũ tũrĩ agima na no tũrakũra tũgĩake mũciĩ witũ kairia twage hinya tũgĩake mũciĩ witũ kairia twage hinya reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie
rioa nanarumonyona mukwongora gotire maica mega ta mabisi taimu maica makorea okerea wenda ona minji yaku yaikara huru sisi mabisi hapana tambua kinya togno Tasamka hiyo kitu nakuweka hapo ni fisi. Hapana tambua. Asome ni kagira mawazo na magadoma na makumatwa. alina kange gatago wangesi kaimaga nyumba nako gakoimba gagakora ke nyumba na masponsa ndamwira tuinokia koigana njui gotire maica mega ta mabisi maica makorea gokerea wenda ona minji yaku yaikara huru sisi mabisi hapana tambua maiti kairetu kanguye na ndoka makei na ndakuringa ndisori njoera imũĩtiama niĩ ndĩmũĩtia no itherũ ihunyo koguo nĩ ndatiga itherũ rĩa kuga ndarĩ bici itherũ tarũ nĩ ndatiga biũ aca nĩ itherũ nĩ ũkwenda gwĩtĩkia rĩarĩ itherũ cirũ rĩarĩ itherũ rĩrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru ũkĩona rotete tũikanĩtie na ndingĩtoria tondũ ndiriona kĩ twĩnacio kĩrehe kĩtarũmba rĩu twainĩte tene one atĩ njiguaga gũkĩrwo wendo thikũ ici nĩ wathirire nĩ mbeca ciaragia na menyo na thĩa nĩyoyaga maitũ ũtarĩ mbũri ndaragia cia mũka rĩarĩ itherũ cirũ rĩarĩ itherũ rĩo rĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru ũkĩona rotete tũikanĩtie na ndingĩtoria tondũ ndiriona kĩ. Asante sana, thank you so much. Etagwo Kamau Kainina atĩra we nĩ bici na mũndũ wĩtwo Steve Njogu na agĩcoka mathiathia mauga atĩrĩ yarĩ itherũ matirĩ ona kĩ. Hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ Thaisi twĩna gĩtorio ũtarĩ mwana wa Ngai. Tigai gũcenjia statements. hatirĩ kĩndũ kĩega ta kwaria ma Tũgwĩkĩra lockdown we. Facial, kwanza ni facial cessation. Na tũragĩthiĩ na mbere nĩ haha kwa haha gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wendo na nokĩo tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũkĩmũcanjamũra na njĩra ĩyo ya mwanya ũgakĩmenya maũndũ marĩkoragwo ũguo me mathaka o gũkũ gwa Gĩkũyũ TV tabarĩra ya haha kwa haha. Twĩna Kamau Kaini ũmũthĩ na nĩ ndĩragĩkorwo ngĩona andũ ũrĩa mena wendo mũingĩ ona tiga nĩ mathaa mararega tũngĩathiĩ na mbere na rwĩmbo no Kamau nĩ atũinĩire nyĩmbo ciake. Wĩna nyĩmbo ciaku cigana? Ndĩna nyĩmbo thaa ici ndĩna ithatũ. Ndĩna rwerũ mũno ndĩrarũrĩkirie ira no ndicutĩte video no audio ĩkuo ya sofa ndĩna ithatũ. Ndĩna wendo wa ngũkũ, ndĩna magũrũ merĩ na rĩu rwerũ rũretwo reke twendane. Yes. Ngũhutia wendo wa ngũkũ nigetha andũ makimenye ona we ri akainaga ciene ri na wewe cio wa ngũkũ rũgano rũu nĩ rũrĩa ndakũheaga ũhoro waruo haha mũthenya ũngĩ he andũ metuaga koguo tũhutĩrire rũkorwo rwĩ rumba nigetha ũngĩenda kũmenya ngita ũkunya ngita ũguo nĩ ũkoragwo na classes nĩ fundithanagia ũngĩkorwo nĩ ũrabatara gũkĩmenya gũthaka mũgithi ta ũcio kana kũmaster kĩndũ gĩtagwo chords no ũkĩnokorerie tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũkwaria ũhoro ũcio wa kũrĩa ũngĩnduta. Nĩ wagĩte
geithio ni muirĩtu haha aretwo Esidomo na wana kuru ndageithĩka mũno Esi mwathakareria hwa-inĩ wakwa mũno. Thank you so much. Thank you so much. Otana kuya kengo he unge wauga haha Kare and Steve, you make a good couple. I mean husband and wife. Kamauni akaina rwimbo hede omugitire yoke. Hiyo dauga kaino wage hikitania ndo ste. Ndonera kawiro hau. One modo deposit wao kuligirwa. Na tondu ni hana sponsor ni atume deposit. Hau tikwega. Tikwega. Kioka producer nituthie na mbere na rwimbo rwa Okaria igatuika gitoero muthenya ucio. Yes. Na rungi rwa maguru meri. Riu naruo no hutirie o hanini muno hatari nginya na beat. Acapella. Ruthiago. Baba njerire mũtũri mũno ndagaga namuherithia ngĩama ndagiragia gũkĩre wandigire nĩ thĩna twarĩaga nawe na ndiakũheaga ikeno ta iria wendaga wandigire nĩ thĩna twarĩaga nawe na ndiakũheaga ikeno ta iria wendaga ciĩranĩro nĩ nyingĩ andũ meranagĩra njĩrire ongĩkage indo tũkarĩa nawe rĩu gĩũke ina mũthuri guona ciana wĩonere ikeno ta iria ndakwĩragĩra. Yes. Rũu na rũu rũngĩ rũrũ rwerũ-rĩ rũrũ naruo onaruo nĩ rwĩkĩte although ti rwa mũgithi no nĩ rwĩmbo rũrathiĩ
reke nguhe karugano muiretu twacemanirie arĩ kĩrorerwo ahenagia tatawa ngĩkĩra hinya ngiuga ndĩmwarĩrie nake akĩrũgama kĩhe namba ya thimũ ya ruhana uguo ni bongo rwiho. Thank you. Yes. Thank you so much. Nĩ ndĩrona ũhiki ũcio nĩ ũroka. Yes. Fantasmagojously plated on a cocoon plate, on a platter, diet on a set. It was time kama ukaini. Yes. Mundu agegufatara tari COVID itanagioka ni twathiaga na tugakeina out every Saturday. Twire uria mundu agekuona nyimbo ciaku he andu magenda gucithikiriria tunaweza kupata wapi? Okay, kama ukaini no mukore social media uguo raigua ngĩtwo kama ukaini kana uguo raigua kari na Steve Makĩnjĩta wathi social media okorwo ni Instagram okorwo ni Twitter okorwo etagwo Twitter kana Twitter wathi nginya Twitter na wathi nginya Facebook na nginya YouTube wathi wandika kama ukaini oguo ndirauga ciake ciothe ni kei hatire si kama ukaini wathi wa search hau ni ukunyona na ni ugusubscribe hau uguo na subscribe ni ugukorwo ndeithĩtie muno na ningiona namba ya thimu ndiĩ kana no heane na nĩ thimu ya wĩra tondu wa family na namba ya thimu nĩ 07 7 2 8 6 1 kana 0704 286 411. Namba ya kama ukaini uria ategukioete thimu reke ndimucokerere 0704 0704 haya 286 411 0704 286 411. Eyo niyo namba ya thimu na ni athia auga ni ya wira na Facebook, Twitter, guothe Instagram ona YouTube ungigira ni uko na nyimbo ciake na etaga oguo kundu guothe kama ukaini na he andu ngenda kugeithia matigai kuhuria bara ni juni gutumetwo ngeithi ndina list nene muno na ingiuga ni kumithoma thaa ici mandingithira oguo mafans makwa tumonjitikirie umujitikirie tu nima ni ndamuona na ni muguthikagiriria na ni mukwĩroragira no ni ngienda kumugeithia muno ndina nginya arata mena jame diaspora takina Mario wa Jerry ndina mundu etagwo Alice ndina Kelsey Frederick othe mena kuna jana nginya Mike othe mena kuna nginya Lois Joy acio othe ni ndamageithia na muigue tu muiganirite wega. Thank you so much. Tugigagwita ringi mungikajita ringi ngakorwo ho na ningoka nigetha tukenie andu aya itu tondu riu ona ni ngatho ndiracokia muno tondu wa gutuhe ihinda ta riri nukorwo thikũ ici turageria oka mwanya mundu agithii uguo eonanie handu nigetha at least gutikoneke ta wagikuirwo nona ni ndiracokia ngatho muno kuri Gikuyu TV oro ndomwe na management na hamwe na inyue host kwa haha ni tondu uria mututwarithagia nginya group-ini area itu ya mafans kwa haha. Thank you so much. Thank you. Kogo gikaria hau ibange na kanwimbo karia ugukienda gugikorwo ukiuma nako nigetha tugikorwo twathoma register ya shareholders Facebook ndona mundu witwo Esther Karanja wa gwa Kairo, Sarafina Lexi, Mama Yo, Martha Nyambura, Henry Kibeshiko Kenya na gagikorwo ngiona ufuatitwo ni Esther Dhathi, Ambitious Alice Mwene Naivasha, Betty Gitahi, Queen ya Kim, Mary Mugaka, Daisy Karanja, Dr. Yule Mpole wa Igekero, Geshurua Kahua Raini, Susan Degwa, Liz Shicks, Kare Steve, Karioki Peter, Shiraz, Nish Devi, Maria Theranja, nagakiona Mangi Joe, Esther Gakurukagwa, Show Faith Ndanu, Masiwa Ngoi, Geshuru Kahua Raini, Shiro Strong, Mukorogo wa Element Taita, Fenadine, nagakifoto ni Governor Maisha wa Kigosho. Thank you so much. Mudu wetu Kanyambuga Shosho, nagakiona Rose Mwene Kage, Cecil Wageshi, Mdi Brown Newton, Esther Maina, Joan Shikegwa, Rahab Mesh, Esther Ndegwa, Wainaina De Wainu, Edwin
the material. Thank you muna makeria Simon Wazima, Ilest Mashama Nakuru, Njau Maureen, Hannah Wanjiro Shikoshi, Mary Modoni, Sis Wambo, Faris Dramis, Jeff Muna, Ann Moni, Mpesh, Moridiwan Naro, Kenya Joey Grace, Nagakiona Nish Devi, Favor Kamoya, Monene Murasta, Juliet Joyas, Says Favor, Kerema Wadonoi, Amazon the Chosen, Favor K, ana Rose Mwene Kage manatoka Higerwo ni Sue. Iyo ni register ya haha kwa hakugerera mwene wa Facebook. Tuna wendo mwige muno andu ni magikoro magishare comments nyige muno kogo tugashokia garo cia mwanyana ni undu wa matha ndakiona ni kugohoro. Good. Yes. Kugohoro. Hena mundu haha wakuma kure diaspora reto Nobat. Aingira Facebook live ya gogo tugeithike muno ikuyo TV vera ni mwega. All right, thank you so much. Yes. Oh yes. Eno geroga salimia kama sana ni mtu mpoa sana ni Madola hali ya Madola Hotel. Alright. Watching kuma karagita na Ivasha request song ya Vijim Song new song. Alafu wakauga heno gihaura uga show ni moto sana ginya kila tonya muturia burning show iko juu sana. Mama Vic Roysambo Lumumba Drive ndani ya Mogidi kabisa. Sawa. Tumerede nyingi na rusho twaye kolo tugishithoma na njira ya mwanya. Koguo kama kawaida, thank you so much. Gaba ni kuri inywe gumo na kugoshini. Kuri mwathani. Otoria mujitaga nenda-ini ciakwa ciothe cia ukinyaniria ni MC Rosemary Kari KRM Duchess Oahaha kwa haha. Alright, itano mwade mwikanie Farm Hall Ventures. Yes. Nio Eddie Amigoda aria ega muno na marakwedia na bei fashirire ni magana. Giri magana matandatu no rehe giri magana meri arafisho gyo kari pole pole mwaka mugima. Nigwe. Yes, koguo no machere hari ya Doctors Plaza hari mwena wa Roiro Town mangenda iraini na hari mangenda nire na Cooperative Bank. I tell you. Warie na sheriga itoka na shiko othi wero horo wa mugoda no ria oge invest na mugoda. Acio marakwe mugoda na beije kama tiri na maundu na profit. I tell you. Yogie mugoda mukaragia we na kia gya koguo jetagwo Steven Jogo kigonyi wa shosho ogane gatho muno hega iginya muthenya wa rucio. God bless you sana. Ni horo wama. Na ungekenda gwikurukiaraniria na Shiko. Shiko ni wa kugwa Farm Hall Ventures Limited. Ni ndu wa uhoro makeria. Namba yake ikoragwo always ekire on. Na gagikiona ni 0700 670 220. 0700 670-220 nayo ya Jerry. Ya Jerry ni 0700667922. Oh yes. 0700667922. All right. Oh yes. Thank you so much. Magaria na rwimbo ruriko. Asiareiro witondeya kanyumba-ini karuthiro muciĩ warĩ andũ karũĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma muciĩ warĩ na mũthanga gũtangĩrĩmĩka. Mwana wakwa ni wagathoni nyita wega ngata muciari